Na rĩu no ngũthaithe tu angeithia tu pole. Nĩ ngwĩraga kaingĩ kaingĩ atĩrĩrĩ, he hĩndĩ hakinyaga ona ũtathaithaga mũthuri waku kana ũtathaithaga mũtumia waku, he handũ hakinyaga wĩ mũru ũguo ũkoragwo wĩ mũru, wĩ njege ũrĩa ũkoragwo ũrutĩte wĩ mĩguĩ. Njege ũguo ũkoragwo ĩgakoma. Ũkahorera. Nĩ ndahorera, nimehorera. Ta nĩ njĩra ndahorera. ũkwendete mũndũ wakwa. Rĩu rĩ, Ĩĩ. harĩ Ĩĩ. hena mũteti. Ĩĩ, mũteti wĩ igweta bũrũri-inĩ. Kaũndũ gake rĩ, nĩ ndĩraugĩte ndigũkorwo ngĩkarĩrĩria, no rĩu o ũrĩa matukũ marathiĩ ũrenda rĩ, gwĩka amba ũtige gwĩka ũguo, amba ũhe rũgano rĩu weka ũguo nĩguo kĩnyita ũndũ. O ũrĩa matukũ marathiĩ rĩ, nĩ ndĩraigua tu ngĩenda atĩrĩrĩ, akorwo nĩwe ũrakorwo akĩnengereria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kĩeka? Mũteti ũyũ rĩ, ndĩmũgwete. Ĩĩ, ta mbũtũ ambĩrĩirie tũmenye na nĩ waũ. kei, ambĩrĩirie na kei, na he hĩndĩ nyonete erĩga kũnyita, ndiũĩ nĩkĩ gwathiaga na mbere kĩkĩ, anyita ũguo harĩa mũthigari amũnyitĩire rĩ, ngĩigua hiki makiuga nĩ sawa, nĩ biũ, ndiũĩ maugaga ũguo nĩkĩ. Moses Kuria? Aca, ũcio ndanyitĩtwo ũguo kwĩyo igũrũ na gũkũ thutha ũrĩa moyagwo ha ĩtagwo jaza kĩ, yetagwo atĩa tene, yetagwo jaza mahindira, ũrĩa mũndũ ha Ĩĩ, ũkarũma ũguo ũgakora na gũkũ. mũbuto ĩ. He hĩndĩ ĩrĩga kũnyitwo. Ngĩigua ngĩona aingĩ othe gũkũ bũrũri-inĩ Na mũgĩkenerera biũ. Anga nĩanyitagwo kaingĩ Nĩanyitwo kaingĩ. rĩngĩ. Ĩĩ, nĩtwenda kuona ũrĩa anyitwo Rĩu rĩngĩ. rĩ, Ĩĩ. mũteti ũyũ rĩ, Etagwo atĩrĩrĩ, na nĩ mũnene nĩ ena wa kũrĩa indo. Mombatha. Na nĩ mũnene ena indo. Etagwo ũ? Wagĩrwo nĩ Ndirikania. haku ukikujiwa ni shauri Wena ti ithuĩ yako. twamũnyitĩte, ti ithuĩ twamũnyitĩte, no nĩ anyitĩtwo. Egwĩka atĩrĩrĩ, Nĩ Amazoni. Ĩ, we, niĩ ndiragweta, egwĩka atĩrĩrĩ, Ndamekinye kingi, nĩ sawa, nĩ gĩkinye kingi biũ. Egwĩka atĩrĩrĩ, magakorwo na mũndũ, makorwo na mũndũ rĩ, rĩu mũhiki, reke njuge ma maracokanga marathiĩ ũguo maracongoire na marahĩtania, ta makani aramwĩtirie mũtokaya ũrĩa aramũgũrĩire. Ĩni. Nĩkĩ? Akĩrĩ guo gũthiaga. Atĩrĩrĩ, wona wangũrĩra kĩndũ twĩ nawe rĩ, kĩu kĩndũ nĩ gĩakwa na niĩ ndĩrenda kwĩra hiki atĩrĩrĩ, by the way, ndũgacoke kũgũrĩrwo kĩrĩa wagũrĩrwo gĩkandĩkwo na rĩtwa rĩa mũndũ ũcio, kataa kabisa. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ta nĩ wega ũkagũrĩra mũndũ kĩndũ ũgacoka ũkamwĩtia. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Ndĩrenda ũkorwo ũkĩnjĩra, nĩ wega gwĩtia mũndũ kĩndũ mwahĩtania? Ndakiuga ii. Nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ngĩgũra kĩndũ gĩkĩ, for example, nĩ niĩ nawe, nĩ ndakũhikia kana wahikia. Ndũngĩhikia, no uga tu hatirĩ na Haya, nĩ thĩna. sawa, nĩ wakĩhikia, tondũ nĩwe good. mũthuri ĩ, ndũkĩhikie. Nĩ wahikia. Nĩ ndakũgũrĩra mũgũnda. Wangũrĩra mũgũnda, wangũrĩra kinya ngari, wanjakĩra kinya nyũmba. Weka macio mothe nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩ, tondũ wa wendo na tondũ nĩ ndĩrakũ value. Exactly. Na value ĩyo rĩ, ona rĩrĩa ĩgathira rĩ, I want to leave a mark in your life. Exactly. Warega kũgũrĩra brother yaku nĩkĩ? Ndũmwendete? Ai, ũcio rĩ, ndagakĩgũrĩrwo nĩ mwendwa wake. Warega kũgũrĩra sister yaku nĩkĩ? Ndũmwendete? Na ciatanunua na mtu wake ama ajinunulie. Wagũrĩra tondũ nĩ niĩ twĩ nawe. Na nĩ twĩ nawe kahinda-inĩ karĩkũ? Na ndakũgũrĩra gĩtuĩke gĩaku. Tondũ nĩrenda rĩrĩ, Ndinakũgũrĩra atĩ ngũnyitithie, njoke ndindage hangĩ gũticĩra maicanga kĩ, hapana, nimekununulia na ni yako, tenda wema nenda zako. Hau nĩho wahĩtia. Atĩrĩrĩ, Hau nĩho mũthikĩrĩria. wahĩtia. Ah, ũguo andũ aya mareka rĩ, na ti wa mbere, kwanja ateti, ona he mũtangathi fulani wĩrĩga gwĩtio, is it okay? Of course. Atĩ rĩu nginya kamũjeshi kũu ũguo gĩcagi gakũgũrĩire gathimũ atĩ mwekosana na kuitisha simu yako, hapana. 0719 30 30 30 kũrũgwo mwena wa Facebook page ni ya Moroto FM. Ai.